Nitwacoka na ndereti ya muthenya wa umuthi na to wadatida gikwira ndereti ya muthenya wa umuthi ni ya mwanya muno tondu turari uhoro wa kurimira wendo wa andu mahikanitie andu mendanite andu maikaranagia ande na mutarani witu guku studio na timugeni karibu sana Mrs. Mutu. Thank you very much. Uhoro waku gathiri ndi mwega muno na indake na muno guka guku nigetha twagire toyo umuthi ninde toditu na ninde toya fata muno na ninde to andu marenda kuigwa muno koguo nitukwenda twaranirie tuone haria tungiteithania kina indake na niguka. Aya karibu sana. Thank you. Tukiari uhoro wa kurimira wendo ri turari uhoro wa ke ukiaria na ciugo cio tarani kurimira ni kuga atiriri ni andu ari mendanire na makiuma kwao mutu muno ni mutumia wakiumira kwa agithi kwa muthuri na makinyitana nigetha magie na family na mature mari family imwe na wendo cio ni wendaga kurimirwo na njira nyingi, njira kwaraniria, njira kunyitana, njira ya guteretaga, njira ya ona gukenania, no hariria tugaga ya kuonana kimwiri nio muno inyitanagia andu eri mendanite na kaingĩ gũtinda kũmĩaria mũno nĩ ũndũ nĩtũnyitwo nĩ kaca itũ na ndini na maũndũ maingĩ no yo nĩ ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire kĩhiko mũno kĩa andũ eri mendanite na ũhoro ũcio ti ũhoro witũ Muthoni, ti ũhoro tũrathondeka, nĩ Ngai waũthondekire na Ngai akiuga rĩrĩa mũthuri na mũtumia monana ũguo kĩmwĩrĩ aria mari kihiko-ini nwega kuga uguo gu stress uguo aria mari kihiko-ini ria mona na kimwiri uhoro cio wako na kimwiri ufunjaga mathabu mothe mathino tondu mathabu mathino the maiga atiriri 1+1 is 2 no Ngai yogite atiriri riria muthuri na mutimia mona na kimwiri muthuri na mutimia mona na kimwiri 1+1 is no longer 2 itikaga imwe koguo ni kindu kia bata muno na ningwenda kwira athikiriria uhoro uyu ni wa Ngai na uthondekire wina meaning nigetha andu makorwo mari kindu kimwe na mathiage rugendo rumwe na makenanagie nigetha mahote guthie rugendo rwa muturire wa muthuri na mutumia rĩrĩa andũ macemania rĩ muthuri na mutumia na mwahikania rĩ mũkĩambĩrĩria mũkoragwo mwĩ careful kana mũroraga tũmaũndũ tũtũ tũnini no mwathi na mbere na maica kona twakĩhikaniria no njĩkĩre kĩrĩa ndĩrenda no njĩke ũrĩa ndĩrenda nĩ mahĩtia marĩkũ twĩkaga thĩinĩ wa kĩhiko tũgatũma hihi ũkaingata kana ũrĩa mwendwa waku kana muthuri waku kona nĩ akũraihĩrĩria nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga tũkaga mwerekero kana gĩkeno na rugari wa wendo gĩkeno na rugari wa muthuri na mutumia muno kaingĩ nĩ wega gucokera hanini hau thutha Muthoni Ngai ombire ũhoro wa mutumia na muthuri gukorwo me hamwe nĩ wa maũndũ matatu one nigetha tuciarane uti mundu toyo guo iyo ni emwe tuyurie thi niguo igite na muthuri na bena guciarana tuyurie thi no nĩ Ngai ũroiga number 2 nigetha twĩkenagie mĩĩrĩ ĩno itu muthuri na akenia mutumia nake mutumia agakenia muthuri wake kimwiri number 3 uhoro ucio wa muthuri na mutumia gukorwo mari undu umwe ni ukoragwo ri dawa ya mwiri tondu ria makorwo mari undu umwe na mathie rugendo ruu rwa gukomania reka tuge gukomania rwa gukomania mwiri ni urelaxaga ukarelax fiona ukaruta nginya giko kingi koragwo mwiri na thithino na ki nginya mundu akaigua ari relax koguo ni hari a part ya dawa therapeutic no mbere hari giko-ini kiambiriria uguo ni gukoragwo no ore andu marathi na mbere na gwika maundu maingi na kwambira maundu maingi na family andu ni mathia magi uhoro ucio ugithirathiraga rugari ucio ugithirathiraga turoiga atiriri kihiko gitiagirwo ni guthira rugari uria kirathie na mbere niguo rugari wagio ni ukorwo uri muingi to mathina ni maingi nigetha rugari uingihe nigetha mahote guthie na mbere na challenge kana mathina mara maguka ucira hau no kiuria kwa kiuma niguo kiuma atiriri niki gitumaga ni andu mambagiri priority kaga hari atiriri gitumire ithuĩ tũke hamwe ri kiari ithuĩ ni gitwari andu aria bata muno kiko-ini giki no ni twacoke tukirathimwo ni Ngai na ciana na indo na maundu no ithuĩ ni twari kindu kiria kia bata muno na kindu kiria kia batarĩtie muno kĩikano-inĩ gĩkĩ andu mangĩriganwo nĩ ũguo nĩguo mambaga gutigana o hanini magathie maundu-ini iyundu-ini kuri andu bururi-ini makariganirwo ni haria kihumo haria kihumo kiari
no na kuri ogwori twiga atiriri ona maundu maingi hari andu no macokanagirire nigetha macoke haria mari na niho ngenda kuga tumakinya tunini ura magicokanirira tondu hau hategirwo ni kura ona andu akuru nona andu akuru muthoni akuru muno majite manyitanite guoko uguo ni kuga haria ha mbere hatiri hathira ati tukionana twaina gitumi twara andu abata muno na twari tuko turi kindu kimwe na turaringiriria andu magerie aria mari kihiko-ini geria please maikania wendo uri wa mbere kunyitana kura kwari kwa mbere gikeno kiria kiari kia mbere gitikore geria gugicokaniriria nigetha magicokania muhote guthii na mbere na uhoro wanyu wa kihiko riu gucira no gwata makinya macio na njira nguhi tondu na ciuria icokete muno ni nyingi niguga maundu matano maria mabata muno na maria twagirwo ni kurora nigetha kihiko gitu kana uhoro ucio wa wendo wa mutumia na muthuri ucio gutari undu ucio mbiro ni Ngai uture number 1 uhoro wa muthuri na mutumia ko mari undu umwe kana gukomania hari maundu maria magino makirora number 1 nigetha rugari ucio ture no nginya muko muri na mundu uria ariwe nake niwe muthuri koguo ria muthuri yehera kana mutumia yehera uria utariwe riu rugari ucio ni wagaga I'm talking glad you're the right person no nginya okoro mureka hiko kiu na mundu uria kwagirire iyo ni na bemwe gitika ni mundu ungi rugari ucio ni wabagiria kwehera ikeno ikabiria kwehera ukabia kuna mahitia moyo ungi no yugi tondu hena mundu ungi wigire hena mundu ungi no giko ni uria wahikirie kana uria wahikirie niwe nake na niwe mwinake nyumba-ini yanyu ya gukoma nigatuge uguo rugari ndungithira na wendo ucio ni ugicoka iyo ni imwe ya keri ni uhoro wa timing please adra make hiko-ini hey uhoro wa kuheana wendo muthuri na mutumia uhei mathaa turi mathaa ma kuria na mathaa ma ng'ombe rigo kuri ng'ombe irakamwo na nyimbo twina mathaa ma ng'ombe mathaa ma kuthi muguthi micemanio no tutihaga mathaa makona turi ithueri tu uria twari turi ithueri tuonane wega twaranirie tuthekane tutahutanie turirikane tumaundu twatene twari twega macio tutikoragwo namo ndirenda kumuhoya atiriri uria mwina mathaa ma gwika maundu mangi aria me kihiko-ini ri wehei mathaa makorana muthuri na mutumia muri inyueri amya thiku cia magitwikire visit twaragia na WhatsApp no guo na maundu maingi raiga na nigo ndogire ndari haha rita ndari handogire there is time for everything gutire mathaa matariho ukwenda kwibanga wega no ririkani atiriri mathaa mana mabata muno ri ma muri inyueri tondu hau niho muthingo maundu ma mothe umite na muri inyueri ni mukurika maundu maingi na mukwarite maundu ingi na mucoke munyitane mutige kindu kimwe na rugari uke na wingire na maithatu no nginya mweke mukoro maundu ma murekira hari hagirire hari hagirire murona ni hari hagirire muno tukiga horo wa bedroom no bedroom ino nigethe kone njegari niagio ni ukoi na kaundu ka utheru niguhoya timia muno hau ni kwani uhoro wa bedroom ni wa mutumia tu wa muthuri atimia aramwe kihiko-ini menyererai bedroom kani kanyumba kamwe kani gasingo mimenyererei muno tona ni theru ina karera kiega ndina indo iranungana guku thutha ndina nguo iri beshenini ina rera ni kindu kia bata muno turamita environment iko ni kindu relax number 2 leke ukona gikeno kiri maana na tandu moimire ukundu kuma bara magira na iya uma na ni nyuma acha ni ati ni handu hega watinda te maidia guku hanaga atia ona maiki utanagia kidogo aria mari kihiko-ini atoiga nyumba ino koreri na riera riega na baithatu ni korona thitima kaingi muthoni andu uhoro wa toro hari andu mahikanite kana me kihiko-ini turekira andu maingi no ti uru witu ni natureretwo na kacha riro na gandu utheri ngoja thitima oro wagethanaga weku eke wehere eke muonane tondu muri andu abata muno kihiko-ini giki na murorane togo turarwana nawe kurorana kwina message nene muno kurona number 2 na number 3 andu ni maingire uhoro-ini uyu wako ni bedroom yanyu mutari na nguo imwe kuri nguo imwe itumaga wendo uthie ona giko muthuri imana steam muno ya gukwenda nake mutumia imana steam muno ya kwenda muthuri kumuhe wendo ria Ngai aheanite no muthuri aingirire urire na chati
yandikitwo na haha mbere ukimwina ua ikumi ua na thutha Undertaker na PNU icio ciothe mutumia no ona imana rugari wa mwiri ukamba guthirathira na watimia itu na nigumuhoya agikona muthuri waku na no waku na no waku fiu igirorire ucio uria Ngai akumbire oro wa baika tigana guo baika ni cia gwikirwa andu magithambia nyumba na tutamba tugitureo hatwa thogithi stokini cha black to black kanitagio ationa muthuri agikwaukire na wendo muingi muno ona ona hathogithi akona ghost kamya tukomaga na stokini niki kabiri todo jure cito ni cia Africans na riu wako mata ni thondekire jure muthe gomete na gitambaya rucini hano irorete iguru ni kunyitana na nirake ndona muthenya wengi muthuri agakiona hana wega muthuri yakena agihutia jure oroiga muthuri agukenio akihutia jure hana makongo gukira akiona kanyamu kau ka black tondu kanyamu kau ka black ti kindorio kanyamu gwikirwo kaba aikagie ciara jure-ini aike ciara jure-ini aike ciara jure-ini ri mwiri wake ukagĩa na rugari nyone jure ria endire ougwe hana Lucio kiroko ni gacanurwo no kanyamu aka ni kaigwo thi na kaigwo thi kabitha no horo cio ujure iriri itakwa tutuguraga tutagwa lingerie twa silki karedi icio ni njega aria meke hiko-ini please maigira rumu hanyu ya toro boici ni ciehutio gutire handu irokira ino ni rumu yanyu muikare uria muikaraga uria maikarire muthenya mbere mugiririkana gutiariri neni na koto ni cioroiga na gwicio ni irarehe thina muno tondu urera mundu yakirire tinie uria wendete muno ri tinie ni ndongerera kindu gingi ya gwitua mwega ukira uria woi mbere ndugete mwega akora kaundu muone uria wamonire tene muthenya wa mbere noguo niguo mwendete indo icio turekira nyingi muno ni iratuma either mundu murume kana mutimia age interest iria oima nao yohoro cio gwenda kuga atire kai tuthie uria tukoragwo turi na uria twari muthenya wa mbere tutie kuigira maundu maingi muno nimo mararehe thina perfume strong kido we muthuri no kuhayara haya no mya kwena heho rurenda no gikoma ri ugakoma na thogithi lugari ura muingi muno no andu eri manyitanite mahimbiraneirie makira no ria gwendete no ria tuguturania gutire lugari hana tocio gutire igoti ngana tari uguku that is iyo ni natural lugari ura muingi muno ukira kile kindu kira kingi tigana no horo wa muthoni lugari ni andu eri manyitanite ni makwena lugari wa kuigana na mumenye turari horo wa aria mari kihiko-ini tutikaya kuoyo uru ni ara mari kihiko-ini koguo hati horo wa guo ni ciguo kando na andu matige kwigwatagia ciana horo wa ciana no wambe uthire na horo wa kuria wambe uthire na maundu mothe reke ituingire rumu itu turi ithueri nigetha tuhote kwaraniria na kwendana na kuhutahutania na kuririkanania tumaundu turia twega undu ungi muthoni utumaga undu uyu wage guthii na mbere ni andu gutua bedroom kundu gwa kwaria maundu ma mucii ria ndari gukuria mwico ndoigire gutire kuri na mathaa ma kwaria maundu mothe bedroom ya muthuri na mutumia me kihiko-ini tigakwaria uhoro wa plot twakwaria uhoro wa ngwire onda kugurirwo no akwaria atiriri ndenda ungenie na nigukenie uria wangenirie riria twari nawe niko uhoro gwenda nginya kwariririo menya mukwambiriria atia muguthii atia muririkiria ha uguo maundu macio mothe no maundu ma plot na ici ingi mehutio na please no hoya atimia tani lekei twage kuoya uhoro wa bedroom itu ta boardroom ya kwaririria mathina ma mucii ti boardroom ya kwaririria mathina ma mucii ni handu ha muthuri na mutimia guikarania meri na maririkane kihiko kiao na gikeno gia kihiko kiao na wega wa kihiko kiao na mekanire hinya nigetha mahote guthii na mbere he kiuria kihaha aria makomaga na mwana kana ino kana very good andu aitu aria me kihiko-ini mwana tu wa bedroom ya muthuri na mutumia aciana ni ikome haria ciagiriire na gikono nginya makome eketuge muthoni maundu mamwe no nginya tu accept kuri na mihinyirikire ya micii angiko kana ni kanini ri na no nginya akome rumeno ya muthuri na mutumia ri hatire thina gatikigwa ha mwena-ini na nyumuko muri haha inyueri gutira handu karamuthiniria kwanja gakenaga muno ndwini karaigwa kwina ndu ndathii na mbere akora gakenete muno
no gatikatuike ati karaigu hagatagati tondu atimia mani marahũthĩra ciana nigetha matigakenie athuri ao aturaiga atiriri ona hari ũndũ ũngĩũkaga hamwe na ciana Muthoni atimia itu tigai gũthambagia indo kuma thaa 5 cia ũtukũ nĩ igathambio rũciũ tondu kũrĩ athuri maranegena mũno makoiga tuthiaga ũrĩ tũgĩterera mũtimia ndaroka tukiuria tũrerwo nĩ indo ndĩrathambia indo nĩ itige gũthambio nĩ igathambio rũciũ o ũndũ na ihinda rĩaguo andũ nĩ mathiĩ gĩtanda-inĩ na mendane na maranĩrie na moranio atinda atia na mahutanie na mambe moige mũndũ tagwo Don William Soiga atĩrĩ hinga mũrango no hingĩrĩrie thĩ ĩngĩ na nja reke tũkorwo tũrĩ ithuiki tũrĩ thĩ itũ rĩrĩa ĩngĩ rĩu ndĩrĩ haha nĩ ithuĩ erĩ koguo ũhoro wa mwana naigua handũ hake mwana mwanya na nĩ agũkoma wega na mũno mũno kũngĩhoteka ndagĩkorwo arĩ rumu ĩyo ciũria nyingĩ rĩ iroka nĩ kuga atĩ mũtumia wakwa akoragwo mũnogu kũndĩroga atĩ ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ mũtumia wakwa arĩagwo nĩ mũtwe o mũthenya mũtumia wakwa ndendaga maũndũ macio kwĩcira atumia hii nĩ twĩna thĩna na nĩ tũkwenda ithomo ici temina twĩnayo Muthoni nyumanĩte na kũndũ gĩtagwo Migori na kũndũ gĩtagwo Naikuru gũthomithia ithomo ici na nĩguo andũ maroiga mũtumia kuga wĩ mũnogu ũrorera mũthuri waku nĩ atĩrĩrĩ ũkĩra ũthiĩ kũndũ kũngĩ tondũ ũngĩra mũthuri waku nĩ mũnogu wĩ mũnogu na arĩ na mwĩrĩ wake nĩ hĩndĩ wĩna rugarĩ wa kwenda gũkwenda na mwĩrĩ wake othe nĩ ũkĩrire nĩkĩrĩ gĩtwaria gĩkũyũ kĩrĩa kĩrĩire nĩ agũthiĩ gwetha kũndũ kũrĩa ũtarĩ mũnogu ũkorwo wĩ mũnogu genuinely nyumĩte very good atimaheni ndĩ mũnogu kana hihi ndĩrarĩo nĩ mũtwe wa biũ no ũkorwo nĩ mũnogu no ũkorwo ũkĩrĩo nĩ mũtwe no ũkorwo wĩ mũrwaru tũroiga ũhoro wa kona kĩmwĩrĩ nĩ ũhoro wa kwaranĩria ĩretwo communication na ngoiga gukenania muthuri na mutimia kindu kireka bata muno ni kwaranĩria mundu akoiga ati ai umuthi mugongo ri no ndigagituike ni kawaida umuthi ri ndireigua ona muthuri no kakoiga ati kuria twatire tukihura mahiga umuthi ndireigua handu koguo ni kwaranĩria no ndigagituike ndwa kawaida mutimia no koima thieta na mutimia mita thieta tutingiuga ati no tumwire no nginya kio no ni to understand ndenda kuga atiriri ni uhoro wa kwaranĩria na kumenya uguo niguo kuri no ndugatuo uhoro wa kawaida turehitha hau muno ndi munogu muthenya nogete njikita nogo muthenya rucio muthenya ucio ngi ndukori munogu nigetha riri athuri ni maroima nja na atimia ni maroima nja no to muri makoiga atiriri ni undu wa kwanjiraga ni munogu hingo ciothe na mwĩrĩ ũyũ no ũrakĩnjĩtia gĩkeno kĩu rĩu akaboco kuma nja rekei tũgĩe na time twethe time ona me kĩhiko-inĩ kĩhiko nĩ gĩa kũrĩmĩrwo kĩhiko ti gĩa kuoywo ũguo nĩ kũrĩmĩra na gwĩkĩra fertilizer na gwĩkĩra thumu nĩgetha gĩkũre rekei tũtige kwĩnoga hingo ciothe rekei tũhe athuri aitũ na atumia aitũ gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere kĩrĩa Ngai oigire tugatuika kindu kimwe tutigakorwo turi andu eri aya Gathiri ndu wa kumakania ni ati ndũmĩrĩri nde nacio haha nyingĩ mũno cirũmĩtwo nĩ athuri thank you magithitaga atumia na kwa mutumia andika akauga atiriri maita maingĩ rĩ kĩrĩa gĩtũmaga tuge tũrĩa nogu na tũrarĩo nĩ mũtwe rĩ nĩ ũndũ nĩ ũkũhĩtĩirio nĩ mũthuri hau kabere koguo waingĩra ndakuga waingĩra nyũmba ya toro rĩ marakara marĩa rĩ rĩu gũgĩka atĩa na nĩ ekũhĩtĩirie na ndũrenda amwe mũndũ ekũhĩtĩirie coke muonie ni sawa no nginya ũkĩmũbundithie lesson kana ũkĩmũrute kĩrĩa ngwenda kwamba gwĩtĩkania nawe athuri nĩo mara complain mũno ona kũrĩa tũthiĩte kũingĩ athuri nĩo maranegena mũno na tuge gũtirĩ mũthuri na mũtumia matakahĩtania Muthoni ndanoiga haha gũtirĩ marriage ideal gũtirĩ marriage ideal ya gũtheka kuma January nginya December tũrĩhĩtanagia no kũhĩtania mũthenya tikuga bedroom mahĩtia ma mũthenya matwarwo bedroom na nĩkĩo ndoigire harĩ hĩndĩ ya kũhĩtania harĩ hĩndĩ ya gũcira harĩ hĩndĩ ya kwaranĩria harĩ hĩndĩ ya kuga nĩ ũhĩtĩirie no twakinya kũingĩra bedroom itũ maũndũ macio mothe tũkaiga kando na nĩguo ndoiga mũndũ ta Don William Soiga close the door and leke ona kwa nini ũkũhĩtĩirie ariai mũrĩ kũrĩa sitting room mwĩna time ya sitting room mwĩna time mũkĩhingĩra ng'ombe na mũkĩhingĩra mbũri ariai kũu mwakinya gũkũ bedroom tigana na maũndũ macio ĩno nĩ chapter ĩngĩ yagĩrĩirwo nĩ kuoyo ĩrĩ iki oro ũguo bedroom okere ukene wakina bedroom rũciũ ningĩ ũthiĩ na mbere na marakara marĩa okorwo mũtikũrĩkĩtie kwaria hau nĩho hena kĩrĩa ngwĩre kaũndũ Muthoni wendo wa kana mũthuri na mũtumia kuonana ndwambagĩrĩria bedroom nĩgetha mwanane na makenane nĩrĩ wambagĩrĩria tene mũno ũramũkĩrire kĩroko na matindania tarĩu mũndũ agĩkorwo nĩ akũrakarĩtie mũno mwĩra ati na nĩ ũkũndakarĩtie mũthenya nĩ ũndũ wa kaũndũ 1 2 3 4
mariririe kaundu kau mwakaririria ri nyuko relax na wigwere utawa mwendenda no ngiakira weterere gutware bedroom ri riu na mundu chai koima na wendo munene muno ri niakure mundu gwikora kwenda gweka ona ndu enjoy na turaiga atiriri murigo kinya no ginya inyweru mukona full enjoyment niguo ngai arenda na nikiaruga mutire umwe ndenda kuga atiriri tuthikae kuga ati andu matirakarania na matirikarania lakini kaitweke maundu ma every gutiri undu utaina hinda riao ukararania kuiguana erera kuria kuhoya guthii toro twakinya bedroom itu tukamba gutika maundu mana mothe tukarikio ha bedroom no horo wa uriri kana gitanda kia muthui na mutimia nigitige gukota hari AOB ya life ya family Como ndo andika ka mwisho como ndo andikita ati bedroom yatu ikire igoti ya shira o muthenya exactly na nikio muthoni wa mukirito kwenda tugie na time nene akwari horo wa topic ino yango mithomithagia mathaa mana tondu bedroom ndi habe gutandina wajikire direkirwo njuki na mutimia nenie nawe na maundu maingi kuhutahutania kwaraniria kurora indo mona naraga indo ciake muthoni kana irio ho kana irio ya ciari no ngithi kuruduri kana maundu mangi ma marakara no riu ithe tura concentrate na tiriri nejikirwo no jikire ndwajikire icio ni ciabishikari twa beturikio wito na nikio uheagwo a specific name gono in Swahili dikuga na Gikuyu tukoiga muthenya ungi todo nikido specific na nikitie kutukana na maundu maingi na turaiga atiriri please TOB atontukire maundu ma mothe kaka niko kamwisho this is the main business na business no imwe tu kwendana kweana wendo ria Ngai oigire na gukenia merino itu aria mari kihiko-ini na niguikara gicokagira uguo gukenia merino itu sigikenia merino itu agikorwo turari horwa ndunagurira ndiraiguire maundu macio mena hindi yao ya kwariririo na turaiga atiri plan your life atumia na vira me kihiko-ini ikarai thi mubange mathaa manyu na tukoiga wendo ucio naguo to mwako koragwo uri muthenya tondu kuri hindi kwina mundu murwaru kuri andu manogete toguo waiga kuri ndi gutaina mood koguo ni maundu tukurutira wira nigetha union ino ikinyanire uria yagirire aya ko mundu uriti atiri no uru kunyitanaga moko mbere ya andu kana kukisana mbere ya andu mathi handu icera kana farafara wendo ria wa fiu tu a public wendo muthoni monanira muri inyeri na wendo ria fiu ukinyanira ni muri inyeri lakini hau gugite hau mbere ria murathi inyeri mugithi handu mugikinya gukira bara muthonire hatire uru wa kunyita mundu waku na gukira nake no riu ejiera turi ya digital ino ya ciana ici nini ndu ni marakovio muno maundu ma TV na marona kurama bukire marathoma ni magukisana no ucio ti wendo ona fidiria tuonaga ucio ti wendo ucio ni you are epic you are copying niko kovio mundu ungi no wendo ora wa fio nicio ndoiga uge mutumia aku no mukeria bara ona no munyite hatire mahitia no munyite no ndukikunyita ukimumunyana tondu uri atika public wendo ura wa fiu ni muri inywere ni hau no muge maundu mara mothe mukwenda ma wendo matari ma maundu maingi haya tukirikiriria ndero mathaa maitu ni matutindika muno andu ni maria muno horo wa nguo komana jeans ogena kirauga muthuru wakwa ndimutiga gitini okagorere thaa mugwanja hindi ria ngomire ndenda wari horo wa ucokere horo wa nguo na ciugo cia mwisho niturika thina mbere na direct ino kiumia giki kiroka ni direct nene ni direct jiga horo wa nguo ndoiga atiri na riu ngwaria na igucira ruku agikorwo muri kihikanio-ini thie gitanda-ini uria muombirwo ni Ngai agikorwo muri kihiko-ini na wina mundu uria right thie gitanda-ini uria muombirwo ni Ngai period mutare na nguo mutare na nguo atimia tigana ina baika gutiri undu iguteithia rutai tamba ici tari undu iroiga na maundu na njwire ingi iratumwo muthoni ati muthuri agakarora njwire no ona riu nianogire like gituike simple nigetha maundu mathie na mbere nake muthuri uikaraga metha-ini ukinya thaa mugwanja ri hari gitumi na ria station ino ngoiga ugikona mundu aikoro ndu utagirire hena root cause hari kindu kiratuma no korwo mwiraga ni unogete muno no ko mwiraga
ena giko no komira tu maudu akoiga ati reke giko ria komete nigetha ndakanigenere hari gitumi tondu muthuri fiu na mutumia wake na mutumia ndete ndagikorwo sitting room muthuri ari mutumia wake ari bedroom in fact kaigi koragwo the other way round ni muthuri ukoragwo ari bedroom mutumia agithambia ki indo na nikyo muthuri agia ati indo ichire kaiga igothambio nginya pe no ndoiga hari gitumi na niwega kwaria na niwega na kaigi kwaranĩria inyuere mwambanĩria inyuere muranie gitumi na mugiramo no mwethe mundu wa keri na no mwende counselor na nikyo ndoiga atiriri topic ino ni very important ya sexuality ni kwenda ginya kwario na ruga andu matako riu ndirahithirira maundu maingi muno no turetiga tutikika ciana no irathikiriria ni kwenda kwario na njira ibafanikite kanini no tukoiga atiriri tumakinya tutugara tukinywo ginya style yora mugwika maundu macio ni kwenda kumenyererwo ndoigo horo wa thitima ndoigo horo wa nguo ndoigo horo wa andu kwaraniria ona speed ira mureka andu ni matige ihenya andu aitu murathie ku muthenya mugima mwatinda wira-ini ni nani ngikenia ndia gwikenia tiga iguthi na ihenya and then pole mambo ni pole tunatimia mane mara complain mabuga mutumia muthuri wakwa o ndagika igere ngaigua ni akomire na riu wikuri ukinya hau ni gwathuka we hai time na mukenere uhoro ucio na muhe mathama mohoro ucio otorea murehe mathama gukama na makurura ng'ombe ehei mathaa magukorwo mwina muthuri waku na mutumia waku muri inyueri thino yothe muri inyueri kindu kia bata thino ta union iyo na nikyo Ngai oigire mutire inyueri you are one now yes aya riu ni wega muno ni ndu guka gukuna gutwariria uhoro ucio ciuria ni nyingi muno uhoro wa kwaria mugiro ni kwaraniria ciugo iriku na maundu macio na ni uri ukaringi turi na mbere tino ndio ngwari guko wogire andu mathie mugithi nduraga aturagio ha muhunjore wogire tuthiage mugithi na kuthi na mbere na kuga andu mathie mugithi na andu moimete bedroom teo wega ni mathia mugithi makenete moto tundu matigeti tondu muthoni ngirikia ni kuga andu magikomendanite na mathie uhoro-ini ucio wega they do stress management ni meheragia stress mwiri-ini mwiri ni stress yothe ni ithiraga andu ni mathie na mbere na guthie mugithi na guthie gucogia ciana na guthie maundu mara mothe turathie ciana cia cioro tukaina nigetha mwiri uyu uhuthe no tuhote guthie rugendo ruru finally muthuri na mutumia oyai kahinda kanyu muri inyueri mwe bedroom mwikira magio ni gwika uhoro wa wendo mwagutiti maundu mothe macio mangi ni magoka rucio na rucio rungi aya ni wega muno muthenya wa umuthi sarana ni direct ya mwanya muno nutete merehe guko Inoro TV no macokio ni maingi muno na ni autagwo ndakwira nyuri ukaga tugathie na mbere na kwaraniria maundu tamaya ucio oma mutara ni Catherine Mutundu ni akora gitwariria uhoro wa gwikua kana uria twagirwo ni gwika nyumba citu cia toro gwiciria ni twakinyita maundu maingi tuteithia ni turithie na mbere na direct no Ngayenda no ni guno gutire undu ungitiga kumwendera utuku mwega muthenya wa muthenya ni wakora yatinda kihura nguo kuguo rucio no agakorwo haha agithii na mbere na gutamburukia mohoro nie njitagwo Muthoni wa Mukiri.